Examination malpractice. Gĩikaro kĩrĩa gĩkũharĩrĩirio cukuru-inĩ wa mathomo ma thirikari mwena wa Lower Kabete gĩkũrehete hamwe anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo o hamwe na aruna ao rũhonge-inĩ rwa ũgitĩri itanya arĩ kwarĩrĩria ũgitĩri wa igerio cia kĩbũrũri iria cierekeire kwambĩrĩria. The examination has not leaked. KNEC has done its 30% part. The 70% part of security of that exam, the person in charge is Fred Okengo Matiang'i. So how in the hell are you going to get the exam? Akĩiyũkia ũigĩrĩrĩki wa kũgitĩra kĩgerio gĩkĩ, Minister Matiang'i nĩeranĩire kũng'ethanĩra ũrĩa kũbatiĩ na arĩa mangĩkorwo na rĩciria rĩa kũgeria kũiya kĩgerio, akiuga maabithaa ake gũtirĩ ihiga magũtiga rĩtarĩ igariũre, ũndũ ũrĩa eharĩirie gũtongoria arĩ mũhari-inĩ wa mbere o ta ũrĩa akoretwo agĩka rĩrĩa arĩ Minister wa gĩthomo. No one is going to be on leave at the Ministry of Interior, especially our field teams. Leave is hereby suspended until 30th, including the SECs, so that in cases where DCCs have challenges, we can book out some SECs who can step in. We will all be on duty, and we are not telling you things we ourselves are not going to do. My diary has been cleaned from 29th of October to 29th of November. I will be at the count the containers with you. Hamwe nao akauga thirikari nĩ ĩigĩte mĩbango mĩkinyanĩru gũtigĩrĩra arutwo kuma icigo iria ikoretwo na thogothogo nĩ maheo kĩhoto kĩao gĩa gũikarĩra kĩgerio. A national government administration team in Narok, in Nakuru and in Bomet are clearly briefed on the schools that were affected by the clashes. Minister wa gĩthomo Amina Mohamed handũ-inĩ hake akiuga thirikari nĩ ĩrakinyanĩra na arĩa makoretwo magĩtwarithia ũhoro wa ũici wa igerio na ica ikuhĩ nĩ megũtacũkĩrio makinya ma kĩwatho. So far, we have placed 30 examination centers under high dependency surveillance and 192 under amplified surveillance. And all this is based on reported examination malpractice trends from 2015 to 2017. Gĩikaro-inĩ o gĩkĩ maabitha a wathani wa matũra na anene a gĩthomo arĩa mehokeirwo ũigĩrĩrĩki wa kũrũgamĩrĩra igerio ici sub-county-inĩ ciao makĩnengerwo cabi cia mathandũkũ 459 marĩa igerio ici cigĩtwo guothe bũrũri-inĩ. Arutwo 1,600,000 nĩo meyandĩkithĩtio gũkorwo magĩikarĩra igerio cia KCSE na KCPE mwaka-inĩ ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. So there